tuingira na urwa mundu gwitwa John Matthew na tibathi twara ukuwete amo donate ndikita ku social media tiri ana muiki ni pareke nguire irothe na muthia ngucia miaka itu ri ni turi ma social media ni ndo wa maundu mari orona uria marathi makiandikagwo uhorie ginya Instagram uhorie indo ciothe Twitter na no ma Facebook exactly tondu masadist ri mako mari ingi muno masadist maraugire muhigire ndio ria retagwo no ndirathomeja kai atiriri ai Sabido na Jose gatithura mainaga ubuthe Baina jeri muthe leo izi tipo ndo etagwo hater akakwire for nothing for nothing it's ate Sabido tigo gusimairo ri ingwa gina tate Matthew atiriri kana mundu ongite thino ina getangania no na ucio raiga ri andaki ndoria baindite ruriku kana hihi ri no rambo forcete guthie show atiriri agikoria na thiete show arona ndo gusimairo anasema no rambo forcete guthie na ni mugikuyu thia the mujaruo ni mugikuyu by the way tondu gikuyu kimenete gikuyu kiria kingi ta ujigwira rucine gugu ndaigwa ndiguthikiririe wa kiruba mena kejo maigo magerera mutumia ngoregire ona nderigite gwithamba na igire ati airitu agikuyu atiriri mwenda guthira mundu ahikire mugikuyu ati tondu we akoretwo na nari na muthuri ati angawari na wamutigeire ciana inya ati amwitia kindu gitagwo muturi akahoria thikũ inya agakia kumuria ati waiga gakia muthenya uri after 4 days rigu ati rigu ceri niwe mugikuyu ati ucio ni muthuri mugikuyu acoka iga atiriri ati ndigire rigite kwenyitirira kangi na kwao ni kuri thina wa mai koguo ende thambaga o muthenya kamwire thambe ri muthia karamutiga kona ndare thamba ndagira ndeuria atiriri thina ni mutumia ucio kandi arume agikuyu ni mutumia ni mutumia ucio tondu no githie kwa baruya ri ni megukwira thuri itu ni oru muno tondu ri kurikanaga na wacemania nao ndithigua ukicemania na hita ru to imagine ucemanitie na hita toyu uramena ringi mundu atariona mundu atoi mundu matari ringi ona macemania nake na ena audacity na courage ya kwandika even on social media no ringi na ringi ri acio nera twitaga cloud chasers aria twitaga ri andu akwenda tu ngumo arenda tu comment o comment o mundu tu amenyeke atari ona magitwandika gugu kaiguaga njiriri mundu andikite akandika kaiga ati na ndirari hau uguo DSM ndona mutumia akuite kana na ndiraigwira ngiria masoja kana kateku tondu kana kaunde gake na ndari amutumira uteithio ri ona kono hoke mundu hahoke na kana ri auge arenda kuona kata kana arenda kuona Man Simon ri na ni mutumia ri no wagwira mwana ucio no wakwa gutiri na wacoka wakandika guku ma social media andu maturithio ni maundu matari kiene magatuma muthia mage muoyo thimona no ko matitikitie na muoyo ucio tondu ni kurigana na maundu mari ureka you are supposed to ask yourself some simple questions uri atiriri ndio vaitindi riu nikije gukorwo gitengerania nakio tondu riu ri after all hena muturire waku wakinya miaka 40 ri ukauga ata mundu areta kwa ujai kaneta kwa tia uriko uyu omo skano hena ukiwata kwa ujai ucio wari kana na matumanene uyu wagathagiriria idomi ni ujai eta kwa ujai ugagira uge take uge atiriri ni ri ndari iguru ri ndiri handu ndeteithirie sikujisaidia no anyita ona da fortune da rorete kinya kuingira into depression maundu ma by the tumaragio ro haha no ringi tondu no igua ringi tugerio tugithekaga na gwikenera ithuiri mundu akamanyita oro uguo na itheru there is no need ya gucambiririo ri ongi mundu we are talking about stars in thino wa gikuyu twari horo wa mathai cikata as we are speaking ndie kana kwe munyu rathondeka mbeca ira rathondekwo ni mundu gwitwo Samido ona kana munyu rathondeka mbeca ira rathondekwo ni Gatutura andu acio ni stars itu as we are speaking andu acio marahingurire njira ya guthie nginya murimo marahingurira kajei na mundu gwitwo ni maturite mainite hinda iraihu muno ukaigua mundu wa mwisho ndie njoya ngawathiete ruraya etagwo mundu gwitwo rerwa na aria mari hau mbere ya Musaimo na the late Sami Muraya exactly hinda riu nirio mathiite na wahomo wa maingi kuracoka kurage kitirivo kia nduma gutire mugikuo no murathiaga nja wa bururi right now twina ciana citu by the way maraina makaina nginya ruraya no wena mamu wa nyumba ile arakia mwangi na mibebe na metondo ngikuria gicagia gitogagirirwo exactly angenda gwota mwaki ni uria heho ihana wena udacity yaku ati moyo gucimairwo ni ati mundu ni overrated tene overrated
na wewe mamu wa nyumba ile kwa nyuge cagi ona cico takikota kwigurira cica yo yenyewe ikayuma gatanya muyo ndo cica cica ndirikimama na mere miuthi ithe ndendagio na miuthi ndio endagio na ndu agendagio na miuthi we tondu ahikecio ndie ndona mundu wandikirwo biro yayo no kugurwo maguragwo akiguragwo kaci na mundu ahambe gucia hingite ritho rimwe ahingite iniuru rimwe tarikira agucagia kauma nginya na matu ndangigurira nyina nginya meko kameko na ni kwota guka haha akaruma our stars asabie stars citu let me tell you maundu mangi ni funny muno by the way mambo zingine ni funny sana ni wega mundu agaikaraga akimenya ngira arandika o guku gwe social media tondu ringi maundu mangi tu andika ni getho hati andu uture andu no gacoka kariganirwo atiri ari urandikira acio ni ngudi koma tari ukete ati wene samido guo ri mundu ucio thaicire kengwire ungienda kumenya ati mundu ucio ni star sathio mwere ati mweri wa 11 December mweri wa 10 Saturday ya keriri ya mweri wa 11 ri ni uramwenda goka koina handu ona ringi nginya January akurorera gwa kwiri atiriri arakura by the way muria thaici kwe Friday Saturday Sunday ciake ciothe cia mwaka ucio ni njuru ona nginya ngona agitwo nginya Wednesday coka uge ati mundu ucio ati gucimairu ati na kwaria na Karen uguo ni ati riu uguo ni ati nowe unjiraga ha kuri andu makumenaga uguo tondu matikoi no ni tondu wa riri gutire higo mangituika kiria we uri they admire by the way na kumona ari ko kana ogukuona ari it provokes their demons uguo niguo kwira it just provokes their demons ogukuona tu ngoma iria cie thiini wao ri ikarahuka na that has to be there that has to be there atiri nguragia atiriri we ukiumbwo ri wariho asa na mundu akicoka iya tani ndikata ndimumeneire ini ururu yake we karwe umbaga manio kondo yathitare kegucio we umbaga maniuru tayai ndiendete ogu aragia ekimugambo kiuru we karwe umbaga migambo ni ngai akiri ngai na ngai ndarutagwo mahitia asa kazi ya Mungu haitolei makosa no ngirora mostly andu aria makoma makihiti kana makimena gikiro-ini kiu ati nuwikagiraga post Facebook ati ona taici ciekagiro cia kameme mundu aguruma mukora mundu akiuria ati no thikagiriria andu acio ndingimathikiriria nie etagwo riri etagwo inferiority complex na riri andu ni mararwa na maundu maingi muno maria mararwa namo ukaga kwamba gwithikiriria we wega mundu ethikiririe tondu no ko wi muraru na nduramenya ukoro by then njigweta riu twekitwo ni murimo inferiority complex utengereretie na maundu maingi nginya nduramenya thina waku niki no ni wega kwamba kwiuria uhoro wa rucio tondu rucio ni rwega ndukituika ati we wira waku na watonya social media ni kurumana ati haria waingira no tana nginya ciugo by the way tungiuga cietana gotinde atetia mwe no we kirathi kiu wewe kirathi kiu gia cimei wiranyu ni kurumana hathire kindu kingi na andu aria uraruma andu ui nduraruma andu ni tondu ati ni gukuhitiria makuhitiirie no tondu mareka undu we utangihota gwika utangihota na guka wanyu nake ni aremirwo mukite ugumuremete guka wanyu ni aremirwo baba wanyu ni aremirwo we na handu habicire ro mukuhota wewe guko ngiruma andu aria marahota na tio makugiritie hote aca tiwega I don't see the need andu ngiuka hanjuge de wazimio ri uranjuria ki na gutire kindu kiratuma ati gwakwa gutigwe kwenda tondu Simon augire wazimio ni no ngiri uria ngima saizi iri uriaga gutire ati uge atiriri nie tondu wa UDA na Simon augire ni wazimio riu umuthi ni njui gakimane kanyiha gwakwa tamambio nyina njoki njikire gakima kanini ni njiguire Simon gano wazimio ndikiria ngimere nie ndiaga nie ndingenina mundu ucio igite oguo egwire maundu magiri makwihitukira ino turi ehitukiri ono kondu ninete kiumia kuma wathika mundu either wanyu kana mundu uwi kuko nawe wagukumenya njira no iriku njira no yo ndugukorwo na time ya kuruma andu kana kunyihia andu kana kunyenya andu kana guconorithia andu time yo is not supposed to be there occupy with yourself na maundu very productive mucio no mangi guteithia tondu after all let me tell you one thing it will depend with how you touched people andu magakuririkana ni uria mahutirie is only that no kitwika ati we wira waku nginya ni uikaine we ni uikaine na julikana we rangu no aguruma andu atiriri andu matiriganagirwo andu ni mahanie ta magwitikiriria atiriri uria angirugama arumana ri ni sawa reke ngwire let me tell you one thing
andu mathiriganagirwo aha na andu ni ogi andu ti akigu na namba ĩrĩa nene ri ikoragwo ina andu ogi in fact we no kono we mukigu gatagate kaga kuruba garia ukoragwo no ugeciragia ati othe mahana tawe tondu taru gukira rucini rumwe ati ugi ati Samido ni overrated na mundu ucio mbeca iria arathukuma mbeca ta cia ndungiciona cia wa bururi uyu mweri mugima matoka uri urathio naguo ni mwana ucio nyumba ĩrĩa arambatirie ucio ngwambiririe kuga ati ni overrated kawe winaga ki kawe nake we kawe we uturumire mwana witu ndugituke rumbo wewe na mutwe mwega andu ne maremirwo ne kumind their own business. No, you should, by the way, you should. Ne maremirwo tondu riu ri angikorwo we ni wathie wona ni overrated we ndwehere nduthie maku we niwe waigua ndugithie kuri ucio riu kuri uria ukiri sawa ni ndina miaka 55 yes na haria ndaigua Samido na ni bangaga raini tandu miaka 22 uthie urihe kana ugure njohi icio igiri cia kuingira na riu no uthie umwone akihura ngita ndimwone akihura ngita njoke njigue mundu wa miaka 10 na akinjira Samido ni overrated na nĩ hikwa araciarirwo kainaga ndũrĩ kuwe tuthiaga kuo ona ni mandikire mutwe mwega no ngiugire oguo no we ni rwimbo rwega na ni we mundu wa gucimairu andu megutura mageragia ku pull down thino wa maundu maria wikaga nginya ungiambiriria gatuka hau hanyu I'm telling you na ndangurire andu ambere kata aria magagukugurira ni andu anyu those are the people na nikio raigwa mundu araria uru andu aya ni mugikuyu ni mundu witu wanyita tondu ithuĩ ni tuĩ kuhura muno by the way tani ukarora na urie kama uginya uria witagwo ndagitari wa Ranet ta muri ukamuria kana andu ani mabwitagira ng'ombe yes agakwira ona ng'ania witu akuire na ndangĩnjĩta thi ngamĩthondeke na ndamenyaga thĩna ũrĩa ĩnaguo exactly ona kana ndoĩ wa kumwĩta nĩkĩ tondu rĩrĩ tondu tani urokorwo no wigwika ati tani kuri nona kuri icagi-ini ndui thaburia ni ciekaga ati thaburia yaturika ni yatumagwo ni ekagirwo kiraka thaburia ekagirwo kiraka kiega muno urokorwo ati we no guthondeka iraka ona ngeke nengerwo thaburia by the way ekerwo atiriri uthi utumithie kwa mucioka na ndugatwarire hang'ania utware kwa mucioka ukona thaburia tondu mungirira haria matuka-ini aria mukigite ri wakiona kia your sister or your brother kai kia thaburia no gagita tondu gituitwo tawe wa ngonia athi kona thaburia yo nderwo ndware haria uguo ha maina na nderwo ndigakone to ithuĩ tũĩ kũnina kaba negere kabirenge na ndagagwake we ũrĩa mbeca cia kũhũra thaburia ngĩraka ngirathi nĩ ciatumagwo ngirathi ĩkohwo na kĩrĩa na waya ndũĩ nĩ gũtwara yatwaragwo ĩkohwo waĩkora kĩrĩa kĩanengerwo ngirathi gĩathiĩ kilomita ĩngĩ ĩmwe ĩgũtigĩte oro hau na nĩ ũtumaga na rĩngĩ we ona ũtumagĩra mũciĩ hau hakunja gĩkũhĩtũkia tu na wacoka ũinũka ũgĩkaga atĩrĩ ũgĩtaraga no kĩanũkaga mbũri ciaku rĩ wainũka ũkaigua maiga atĩ mena na nyũmba ona kaba ũguo mbaci tũtanamũhe wĩra ũcio nĩ citũ angĩnyuire icio nĩ citũ angĩanyua ndiũĩ nĩ ciao icio cianyuo atĩrĩrĩ thĩna waku nĩkĩ we bata nĩ mũtũ ũngĩmũtwarĩire ũrĩa gwĩkana mbeca ciake nĩ thĩna wake tondũ ithuĩ tũtiũĩ gwakana ithuĩ tũĩ kũninana ithuĩ tũĩ kũrĩana ithuĩ tũĩ gutegana na gwikanira kindu gitagwo mitego na mihĩngĩca uguo ni tuwe muno na tugakomera muno na no ngeregwo mundu toyo ndi guka social media na cia onagwo ni andu aigana taru okoro he mundu umubuataga mundu ucio ri nerurana ni mugikuyu ri akimuonia nginya ruraya ni amonire na igacoka igacio kundu kuingi kingi ni bloggers exactly akoda guri ndukana make kana hure ngoro thini wa muturire uyu ri we ni wiuwi na no we ngai waku unajijua itia kwenda kuintroduce kuri we ni ati blogger ni we urakuintroduce we kuri we acha ukiwezi unajijua uko ni Samido akwina inaga wega na ni arakimenya ni kirathimo ni ngai umurathimite na akona following area andu aria mamuforowaga akagwire ucio ni mwega wandikire hau ucio ni mwega ici ngikora na guko gwicindi ya maji mundu tarandika ri acio no makoo mari aingi aria makoo makiaria na guko na nikio igwite kiroto githina kado igwite mundu aigite uguo kiroto githina uguo ni wega mundu ikaragia akimenyaga atiriri maundu mangi ni maundu by the way very serious very serious na eka undu andu maguo ni kuririkana ati
whatever goes around comes around. Uguo niguo kweritwo. Ndungigituika ati we wira waku no akurumaga andu na uramarumira kindu hatari undu unge maindire your own business. Exactly. Yes. And you move on. And you move on. Atisamidwa yo gucimairuri. No ikara nake thi nwamenya uria akoragwo ena thayu muingi take. Ena thayu muingi. Ono coka akuria kana uguo akoragwo ri muginye na thoni mukiaria kana no ari hota guthi kuoya ngita-ini ri andu haria mbere. Acoka mehutio uguo kaigua andu othe ni mambururuka. Mundu araina he muthenya inire kundu gwithagwo riri Qatar. Ainire Thursday Qatar. Friday akaina haria akiria. Akaina hetagwo Whiskey River. Yes. Nawe agithukoma wi handu ikarite na thutha wa kibo ona ura update Facebook na thimu wewe tereire mbaba kwandikire message tucemanie bypass etho kahuthike gatungate ando ngiconoka ngiconoka kiari horo wa mwana kio cio witu egwire kathome turani horo wa thauti ino turani horo wa this sound